Jona ndege makia ruthina gweta gwitu matura ni maingi tutingigweta mothe no tuhunyiriire ngigoma ni he mundu uga please gwetaga indogino itumeme tuingi tutugwetaga ndogino ni Nyandarua uria gwetagwa there's a name Shauri ile shau naku nikuo gwa Karisu wa Vista ile chao pondo nako kwa Muchemi yes yani wima ndio reure wa Immaculate no ndo ituna make munamagia wa Immaculate ri has a case but in the court of public opinion he is exonerated. Why? Muingine warugama nao ni urarugama na wa Makurata yes wa Makurata ekete atiriri henda nga yaku yako thirikwa thirikwa ni Kangema na kule mena ya Gachara igu yes kuria mundu gutwaira wa maya tambitie mai ma kurima nikuwa maraunjeire akimuinira kwaura na makimwaura uima kwaura na vairago witu kwaura makimwaura wega giti makinengerau kang'ata ni akienda project cia maĩ andu athake nani na nĩ maĩ mũgendo no mahũthagĩra ona gwitũ meku ngwĩrire ciaca iria andũ matirĩ tha na matirĩ goro you see marĩhagio one off rĩu weo maite mũgũnda ũrĩa ũrenda matihoragio matũra kũica no wega nĩ arehire ũtheri matũra nĩguo rĩu Amakurata no itũra rĩrĩkũ nĩ wa itũra rĩa Thirikwa henda nga yakĩgũrie hau nĩ agĩtemania mũciĩ ĩno ĩtagwo flat roof rũgongo rũu nĩ kũrakinyire flat roof rũgongo rũu flat roof nĩ nginyu na vantage view ya flat roof ya rũgongo nĩ ũkaga wega mũno ndwĩ flat roof rĩ ideally flat roof wĩ harĩ igũrũ piũ wĩ ngoroba ya kau ya gatatũ yes rĩu ũikarĩte hau kũndũ gũtarĩ rũhuho wona mũtambũrũko ũkona the interlocking spans of river Mathioya yes and the horizon of Ayonda kũrĩa Njũmbĩ na Cũĩ ũkona mũtambũrũko waku ũkũria kaĩ nyakĩ haĩ matemire mĩtĩ ũkĩrora yarĩirwo nĩ cibũ wega ũthamio rĩu thĩna ũrokĩire rĩu neighbor ũyũ wake rĩ nĩ arĩga kũgĩa na a missing parrot yes parrot nĩ gathuku nĩ aigĩte tũthuku yes nĩ andũ arĩa makoma matongagĩra Nyairobi akĩgwata ũrenda kũgiana na andũ a rũgongo rwa kwao rĩ agũre kũndũ kũngĩ andũ matamũĩ mũno kũndũ gũthondeka a new social fabric rĩu nĩ akĩrehete gathuku keho akoretwo nako ihinda iraihu nĩ tũthuku nĩ tũikaraga rĩu gĩkagũthaga nginya mĩaka igana yes nĩ tũkĩhurũkaga rĩu kau gakĩagũrĩte ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ngiri 8 ga gacui tũthuku twĩ goro tituo mĩcũnu kegoro gũkĩra nginya mbete mũcinga niĩ no ngonyonie ĩrĩa ĩ rũrĩmĩ no gathuku literally ũngĩkarora ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa kwa Njũkĩ Mr. Mark Gardens rĩ nĩ ũkuona nĩ karĩ rũrĩmĩ na tũtirĩ ya gũkanya they pick their food with their hands gakarũmo is very fascinating to watch nĩ tũrĩthiĩ harĩa tũtware mũthoni kwa Njũkĩ erorere gathuku gakĩrĩa yes na karĩa grapes ito indo funny imenyongoro bana unless the wild ones gakũiga ndũngĩkane ningĩ thambara na mbembe cia mathuro kaheagwo mbembe njũa ĩ mũcakwe-inĩ njũa yes ĩ mũcakwe-inĩ gageka atĩa gagetha ndũrĩra gakamĩthiĩ na raini rĩu gathuku gaka ka neighbor wa Makurata rĩ it disappeared mysteriously tondũ gakĩnji gakorwo hau hakuhĩ na ciaka cia ngũkũ rĩu rĩrĩa agĩa stress rĩ nĩ athiaga hau neighbor ũcio wake wĩtagwo Gĩcohi gakaria agacokwo nĩkĩ nĩ thayũ ithuĩ twĩona Saũlũ ambũrũrũkwo nĩ ngoma ĩtagwo Daudi
na nĩ akinya handũ cikambata Obisto nĩ ũkambata kenda kũhurokia au kenda kũhurokia Daudi kamũikĩria itimu wagacia kĩmwĩra wageci mwana nĩ akũmũca kamũikĩria itimu akamwĩra geci there's something they call emotional support. Yes. Yathia hau ahingura white cap yake iri gathuku akamwira hi how are you god akahorera. Yes. Rĩu gathuku nĩkerega kwagwo na kurakira ojo investigation tondũ nĩ akire kĩndũ gĩtagwo CCTV closed circuit television. CCTV nĩ ciakinyire nginya rũgongo. Ni uratirubu ciana kinya rĩ maũndũ ta mau itingĩtigana thutha. You see the CCTV became affordable and nginya network ĩgĩũka gĩko stable. Rĩu mũndũ haha nĩ kũrora gwake rũgongo kana nyoni no irarĩa mũhĩa. Yes. Rĩu nyoni waĩkwo investigation rĩ mukwa wa review wa CCTV. Yes. Uronania gathuku rĩ kiria gĩakarĩire rĩ gĩkwa wa Makurata. Karĩirwo nĩkĩ? Nĩ mũbi wa Makurata. Ũgĩtambura gathuku. Saddam rĩ Saddam rĩu nĩ ngite ya wa Makurata. Ngite ya Makurata ĩtagwo Saddam. Ĩronwo wega mũkwa-inĩ atĩ tũire njaga karima nĩ agekagwo mũno nĩ gathuku karĩ gathuku kau atĩ rĩrĩa tũbũrie karima rĩ yathire gĩthegetha wa ici cia kaga-inĩ kayo ĩronwo ĩgĩcomokana na gathuku na thutha wa ũhoro rĩ gathuku kau gatiacoka kuonwo rĩngĩ. Yes. Ũgakĩmenyekana harĩa rĩnji ya kamera ĩrakinya rĩ kũringana arĩa mareka assessment rĩ nĩ marona gathuku kau gatigĩkorwo ke muoyo. The forensic auditors. Yes. Na gwetho ũkĩenda kũronekana mathagu make magathuku. Yes. Rĩu gĩcohi rĩ nĩ akĩambĩkĩte cira arĩhwo hathara ya gathuku gake. Yes. Na gathuku gakĩrĩhagio kũringana na breed, age na ciugo iria gatamũkaga. Gaka gĩcohi kena ciugo 17. Na nĩ ko ithatũ cia Gĩkũyũ. Kau nĩ gagũkĩgĩa goro. Na nĩ karakoretwo kandĩkirwo mũndũ mwarimũ wa ũgabutithia kiugo gabundithio nĩ Shambaboy gĩa kũrumana. Gathario memory ya irumi. No ironekana mũkarahũthĩra expenses nyingĩ mũno. Tondũ nĩ karakĩrĩti mũno nĩ kiugo kĩu tondũ kaara mũndũ akĩhĩtũka Yona atumia nĩ mahĩtwo kwĩra mũtungatĩri nĩ mararumwo nĩ gathuku kau gagĩcohi mũndũ ahĩtũka iria gakĩrumire Saddam ũyũ wa Makurata. Yes. Saddam akĩmenya nĩ ngũndiru nayo menye ndĩyo njĩtayo na ndĩyo we ũmũthĩ ũyũ rĩagũtua thumu wate kamande wake oirwe bwati no ngũmerie takĩ Uwa Makurata Saddam yake rĩ all evidence points to Saddam no itwa nĩ rarũgama na Saddam mũno no Makurata tondũ you see one gĩtonga rĩ kwĩna cira wa gĩtonga na mũndũ ũtarĩ kanyamũ rĩ the public tends to use sympathy. Yes. And sympathy of course will go to the seemingly weaker party. Yes. Nĩ mararia makauga atĩrĩrĩ ngui ya wa Makurata nĩ tige gwĩkĩrĩrwo maũndũ tondũ ĩyo ti mũndũ atĩ nĩ njũgĩ. Ningĩ Saddam gũkũ itũra rĩrĩ no tũire wĩigĩte ũgitĩri nĩ mwĩ rũgongo rwa gwitũ no kũtarĩagĩrwo nĩ therũ tondũ wa ngui ĩrĩkũ ĩno ya wa Makurata. Marauga atĩ Saddam rĩ ĩkinyagia therũ rũĩ ĩringagia therũ wodi. Yes.
marauga niyo yari president campaign ya Mwangi wa Iria ya kuhitana na Theru ya kuita Wafule Wafuledi rĩu marauga ngui ĩyo ndĩgatũngio ngero na Makurata atige kũrĩhio nyoni ciake cia rĩera-inĩ. Marauga managia macira nginya maguirĩte mbũri na ũndũ ũcio gwaikarirwo thĩ gwĩkwo atĩa ũkĩninwo ũkĩiguanĩrwo. Rĩu ũhoro ũyũ wa nyoni ya rĩera-inĩ rĩ kwanja rĩu harĩa haramarakaria nĩ atĩ nyoni ĩyo nĩ ĩrumanaga. Nyoni ĩyo ti rita rĩmwe ĩrumĩte andũ makĩhĩtũka hau na twaiguire nĩ gũbundithio nĩ kuonio nĩ ene kũndũ kũrĩkũ ĩnyanya thĩni. Weka igeto handu karona njoguo eka chain link. Yes twazuka gakwa Riu ndio tho nyoni yo yarumire Saddam na Saddam ndarumagwo. Saddam arugamie na irumiria twara tũngio nĩ rũhuhu rũrĩkũ. Tona rũithũra nĩ mauga atĩrĩ nĩ kũhũthĩire mũndũ ũcio rĩ nguvu cia gica rĩ akwahithĩte kĩ nyoni-inĩ ĩyo. Rĩu mũhau ũcio wake rũhuhu mũthemba wa kikiroi tũtingĩtĩkĩra wa Makurata akuithio mĩrigo ya nyoni cia mũthemba ũcio. Nyoni ĩyo ndĩkomaga. Nĩ maconiki tũtaramenya nĩ makuma rungu rwa iria rĩrĩkũ. Ona reke rĩo nĩ gũkirĩte na kũritũ matia kũrumwo nĩ nyoni. Nĩ warũgama na Makurata na Saddam yake mararũgama nake Kidete marauga mũndũ aromũhutia na certificate ya good conduct ya Saddam ti thũku itũra. No Saddam kũrerwo atĩrĩrĩ mũndũ ũcio arokire gũkũ nĩ atige gũtara maimwo arawĩra twararutĩrwo nĩ ngui ĩrĩkũ ĩno yaũ wa Makurata ikinyagia Theru rũĩ Theru ciagararaga istiagĩrĩra kahuhia ngui ĩgĩtũrire imera 4 rĩ na rũcui rũu rwa nyoni ya gũtũruma rĩ nĩkĩĩ gĩa bata itũra gũkũ thirikwa twauga wa Makurata tano tena. Na mũndũ ũcio arageria gũka gũtwĩra ũhoro wake wa nyoni ĩyo tũramwĩra one time. Hĩndĩ akĩona ũru horera iganĩre na gokĩrĩrwo nĩ itũra ĩtha 9:52.